Nirakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi ga kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira kiugo kia Ngai. Turaria uhoro wigie gikeno gia Christmas. Ni maundu mariku tungiruta kihinda-ini giki gia thiguku. Christmas ri ikoragwo kuoya wira uriku? Ni atia tungithoma kuma kuri maundu maria mahanikire hindi ya Christmas? Uhoro ucio niguo tukoretwo tukiaria na noguo tuguthie na mbere naguo muthenya wa umuthi, tondu maandiko ma Ngai matwiraga ati maundu maria mahanikire tene mahanikire nigetha twirutage namo. Na kiuria kiria tureuria ni ati ni atia tungiruta iguru rigie rwano rwa guciarwo kwa mwathani witu Jesu Kristo, kuria tu celebrataga o mwaka na kiria twitaga Christmas. Ni undu uriku tungiruta, ni undu uriku tungithoma, na ni atia Ngai angienda tumenye nigetha twawika ona ithu tutwike a kurathimwo. Ni korwo tukana maundu ngurani no muthi ndenda tuone ati undu ungi tungiruta kana tungithoma iguru rigie Christmas, ni gikeno gia Christmas, ni ati hindi ya Christmas ni hindi iria Ngai akire atia athondekire kana eheririe mihaka iria yariho gatagati-ini gaitu nake. Ni kahinda karia Ngai atumire ndugu na ithuĩ. Ririkana Christmas itanahanika, aria moi maandiko ni kwari kahinda ka miaka 400 years kuma riria munabii wa muico wetagwo Malaki aririe kinya riria guciarwo kwa Mwonokia gwatangathirwo makiria miaka 400 riria Ngai atatumite munabii akamwira thie umere Jehova akiuga undu muna. Kwari kahinda ka silence miaka makiria 400 utekuigwa mugambo wa Ngai, utekuigwa ati hena mundu wagia na vision, hena mundu wonete Ngai na njira fulani. Yari miaka 400. Nona miaka iyo 400 ri andu a Israeli ni methahitie makagana na makarahiriria Ngai muno, ni gwakinyete handu ona gukonekana ata Ngai arikitie nao. No reke ngwire tio methire Ngai, ni Ngai wa methire. Uguo Christmas no tuone ati ona haria ndugu ya Ngai na ciana ciake ahanite ta yathuka, ni Ngai woire ikinya ria mbere ya ku reach out kana ria gukinyira ciana cia Israeli nigetha amacokanire. Ngai agicokia ngwataniro yake na andu. Undu ucio niguo tuthomaga kana ni undu tungiruta kahinda ga Christmas. Na ndi haha nigetha ngumiririe my brother na my sister, na gwikire hinya ngwire ati njira imwe njega iria ungi celebrate kahinda ga Christmas nayo ni Ngai agiguteithia haria hena muku, haria hena rumena gatagati-ini gaku na mundu fulani, ukorwo wi wa kuya ikinya ria mbere na nigetha ucokie ngwataniro iyo. Ni ngwataniro iriku yathukire? Mundu wari murata waku no muthi mutiaragia, maundu ni mahingicanire. Ona to ukorwo turaria uhoro wigie nyina wa twana twaku kana ithe wa twana twaku, mundu mwari ndugu hindi imwe, no kiundu gikihappen na unfortunately hakigia na rumena. Ririkana Ngai ndetereire kinya tumwethe nigetha acokie ngwataniro itu nake. Ngai niwe woire ikinya ria mbere ria gutwetha. Na niguo maandiko matwira thimu kuria Roma wa gatano kuma muraini wa 6 riugaga atiriri, ni undu ri o ihinda riria riagirire ria kinya, o hindi iria tutari na hinya, Kristo ni akuire ni undu wa andu aria matatiaga Ngai. Ni hinya mundu muno mundu akue ni undu wa mundu muthingu, no hihi kwahoteka kuonekana mundu ungikua ni undu wa mundu mwega. No Ngai ni onanitie wendo wake kuri ithuĩ na njira ino ati hindi iria twatũire turi ehia ri Kristo ni atukuĩrĩire. Ngai ndetereire kinya ati nigetha twagire nigetha twete, atukinyire o riria twakuite mehia, o riria twari thu ciake. Niguo maandiko maigaga ati atwendire o riria twari thu ciake. My brother, my sister, reke ngwire no utie Ngai this Christmas. Ungitrust Ngai reach out, utuike ati niwe uguthondeka ndaraca thiini wa relationship iyo yariho iyo yathukire. Rumwe turirikana Christmas ni ati ni kahinda karia Ngai arichire out, ndamurere uhoro mwega wa gikeno kuri thi yothe. Riu we nawe ri no ukorwo kana no uhanane na Ngai. Maandiko maigaga ati kurathimwo ni aria gukena ri ni aria mathi thayu, tondu ni magetagwo ciana cia Ngai. Riria wa reach out, riria waka ndaraca thiini wa relationship yathukire, uhana Ngai uria warichire out kuri ithuĩ hindi ya Christmas. Ndetereire ati tutwiagirie kana twanjie kumwetha nigetha tukinyire ndakinyire rekeria wa mbere ndikumwariria nguthie na mbere. Aca, Ngai arichire out kuri ithuĩ. Oguo twahanaga turi ehia, turi thu ciake, he reach out to us.
thĩinĩ wa ũtheru wake ndaiguire hinya gũikũrũka tu wa level hihi ekire atĩa mũcire nĩguo maandĩko maigaga agĩũka tu wa level nĩgetha atũkinyĩre. Ndũkareke igo yaku yũke gatagatĩ-inĩ gaku na ũrĩa Ngai angĩenda wĩke. Ngai no ende ũmend relationship. Tokorwo gaka nĩ kahinda ga kũhũrĩra mũndũ wahĩtĩirie ũmũhũrĩre thimũ ũmwĩre nĩ ndekire ũru, njohera. Ndũgetĩkĩre igo ĩtuĩke atĩ nĩwe kũgiria wĩke ũndũ ũrĩa mwega. Tokorwo gaka nĩ kahinda ka mũndũ wa kũhĩtĩirie ũmwĩre nĩ wahĩtĩirie, no tondũ twĩ season ĩrĩa Ngai arichire out ya Christmas, ndĩrakũhũrĩra ngwĩre nĩ nguohere, nĩ ndakuohera na no njende ndũgũ itũ ĩcoke kana no nyende maũndũ makorwo me mega mwakĩhota wa gũcoka ũrĩa kwarĩ mbere no reach out no mwĩre nĩ ndakuohera kana njohera ũmwĩre akuohere na nĩgetha relationship ĩtuĩke restored. Tondũ Christmas Ngai nĩonanagia atĩ nĩ akĩaga about human relationship. Noguo marakĩigaga atĩ nĩ agoka nĩgetha acokanĩrĩrie ngoro cia maithe na ciana ona aciari acokanĩrĩrie ngoro, na gaka nĩ kahinda ga gũcokanĩrĩria ngoro. Nĩ hahena rũmena, nĩ hahena muku, nũ mũtaragia nake, nũ wonaga ũkaigua gũtahĩka kana ũkaigua gĩthithi gĩacenjia. This is a season you can reach out. Na reke ngwĩre Ngai no agũteithie ũrehe wake ndaraca harĩa hena muku, harĩa hena rũmena, na ũgĩe na Merry Christmas tondũ we ũgũkorwo ũatĩte ũrĩa Ngai ekire. Ndũkariganĩrwo Christmas ĩno tuna drive. Ndĩrakĩmenya nĩ kũrĩ cũcũ na guka makoragwo kũrĩa icagi-inĩ, hihi ciana ciao itirĩ ho kana nĩ gwahapenĩra kwahapenire na gũtirĩ mũndũ metereire amatwarĩre thigũkũ. Ũngĩhutio nĩ ndĩrametwarire ũhoro wa gũkutio no partner na ithuĩ tondũ andũ acio nĩo twendaga kũhe smile hĩndĩ ĩno ya Christmas. Na no ũtũme kĩheo gĩaku na namba ĩyo ya paybill ĩheanĩtwo hau 5160809 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku. No na weka ũguo na ithuĩ nĩgetha tuge nĩ wega nĩ tũgũkuoya ibuku rĩa gĩthũngũ rĩtagwo When God Proposed for Marriage, Christmas Inspirations. Reke ngwĩre ibuku ũgũthoma ũigue wega na ũigue Ngai nĩ agwaka. Nĩ tũgũkuoya just free of charge nĩ ũndũ wa kĩheo gĩaku kĩaine amount. Na ndũkariganĩrwo Christmas Ngai abuildire bridges. Ngai agĩra gũteithia na we build bridges this Christmas. Tũtikĩhoya. Nĩ twagũcokeria ngathĩ thwa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ Christmas nĩ ndaraca wakire. Ndwetereire nĩgetha mũndũ agũkinyĩre, we nĩwe wakinyĩire mũndũ o rĩrĩa twarĩ thũ cia Ngai, o rĩrĩa twarĩ ehia, Jesũ ũgĩtũkinyĩra. Na nĩkĩo nĩ ndehoera ngĩhoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩtũteithia Christmas ĩno tũtuĩke andũ a kũ reach out. Relationship ciarĩ njega mũno, twagũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wacio na igĩthũka. Mwathani ũngĩtũteithia, angĩkorwo nĩ andũ twahĩtĩirie ũtũhe courage ya kũmera matuohere, na angĩkorwo nĩ andũ matũhĩtĩirie ũngĩtũteithia Mwathani mwega kũmohera na kũmarelease na thigũkũ ĩno. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Tũhoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, tũgitĩre no tũmenyerere maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kwendeka na magwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa support yaku na kũnyitana hamwe na niĩ. Karathi Haron wĩ kĩrathimo my brother. Josephat Kimani nĩ ndakuona. Bento Benz nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai akũrathime. Reach out wohere mũndũ ũcio. Jenny Njoroge my sister. Ngai akũrathime o ũndũ ũmwe na yes Bento Benz. Ngai akũrathime. Ngai nĩ egũkũhotithia. Whatever is impossible with man is possible with God. Na Karathi Haron my brother nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na kahinda kega ga thigũkũ na mũthenya wothe. Tũnane rũciũ tũkĩrĩkĩrĩria topic ĩno ya kiumia gĩkĩ. Ngai amũrathime na mũtuge ndamwendithĩria irathimo cia Ngai na mũtikariganĩrwo nĩ mũhoyagĩra. Ndaheo prayer request harora nĩ impossible njĩra na nĩ tũkoya hamwe nawe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Thank you.